ndakwĩria mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na Mwathani Jesũ nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa ma na tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrutani ũrĩa tũkoretwo naguo wa wathani wa Mwathani witũ Jesũ Kristũ. Ndĩretĩkia nĩ ũrarĩ na Palm Sunday njega mũthenya wa ira tũkĩririkana rĩrĩa Jesũ aingĩrire Jerusalem na ndigiri. Ndĩraririkana ũrutani ũcio twarĩ naguo Saturday, na wiki ĩno nĩ tũgũkorwo twĩ na Easter tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ gũkua na kwambwo kwa Mwathani witũ Jesũ Kristũ, na ndĩna ma Ngai nĩ egũthiĩ na mbere agĩtwaragĩria, nĩ egũthiĩ na mbere agĩtũrutaga, na nĩ tũgũthiĩ na mbere kuona wathani wake ũkĩongerereka no kĩingĩha thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai angĩrogocwo. Nĩ tuonire mũthenya wa Saturday atĩ Jesũ atuĩkire mwathani na njĩra ya kwĩnyihia. Ndathire Jerusalemu na mbarathi, ũrĩa athamaki arĩa makĩrĩ igweta maingĩraga itũũra rĩu aingĩrire na ndigiri, na aingĩrire na ndigiri nĩgetha gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ndangĩnyitithania nake kana ndangĩ identify nake, kana wĩ mũthĩni kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũnene kana wĩ mũnini, no wĩnyitithanie na Jesũ tondũ nĩkĩo aingĩrire Jerusalem na njĩra ya ndigiri. Na reke njuge unfortunately maita maingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre nĩ tũkoragwo na kĩrĩa ingĩta the wrongful expectation. Nĩ ndĩramenya o mũndũ nĩ akoragwo na matanya, hihi irathimo ciakwa korwo cioka-rĩ no ciũkire na njĩra na ona nĩ kũrĩ andũ moragia nĩkĩ kĩega kĩngiuma Nazareti, tondũ mationaga kĩndũ kĩega kĩngiumana na kũu. Rĩu we nawe nĩ ũkoragwo wĩtĩkĩtie kĩrathimo hihi gĩaku kĩa wĩra no kiumire kambuni na no kiumire kũrĩ mũndũ wa tribe na nduonaga tribe iria ingĩ ta ingĩgũteithia kana ta mangĩrũgama nawe, ũgakinya handũ ũkona kĩrathimo gĩaku no kiumire na mwena mũna. Okorwo nĩ wĩra hihi no godfather fulani no anku kana mũndũ mũna ũngĩkũhe wĩra. Ona ndanona andũ magĩũka wabici makanjĩra nĩ wamenya Nairobi ĩno nĩgetha wone wĩra no nginya ũkorwo wĩ mũndũ. Macio nĩ maheni ma caitani, reke njuge ũguo. Kwĩna andũ aingĩ mũno ndanahe wĩra na ndimoĩ, tondũ reke ngwĩre Ngai nĩ ahingũraga mĩrango kũrĩa gũtarĩ mĩrango. Nĩ tũkoragwo na kĩrĩa ingĩta wrongful expectation. Okorwo nĩ mũthuri kana mũtumia nĩ ũrehoka Ngai no akũhe, meciria maku magakwĩra mũthuri wakwa kana mũtumia wakwa no aimĩre mwena mũna na agakorwo ahana mũna, mũtungu, mũceke, mwerũ, atari ahana. Ũgakĩhe Ngai description cia mũndũ ũrĩa ũrona tarĩ we hihi kĩrathimo gĩaku kĩa mũtũrĩre. Na unfortunately nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ prejudice. Ũngĩgĩa na ũndũ wa mũthemba ta ũcio nĩ kuonania Ngai angĩgũcerera na njĩra ĩngĩ tofauti ndũngĩmũmenya na ndũngĩmũrecognize. Rĩrĩa Jesũ aingagĩra Jerusalem, atongoria a itũũra rĩu matiamũmenyire kana matia identified, tondũ we meciragia mũthamaki ũrĩa ũgoka no nginya oke na mbarathi, no nginya oke ahana njĩra na nĩ tũkamũrecognize, no nginya oke na signs and wonders. No ũguo tiguokire, tondũ nĩ thĩinĩ wa meciria mao nĩ marĩ na prejudice kana maũndũ ma kũmonithia atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩga gũtũhonokia no okire kũrĩ ithuĩ na njĩra fulani. Na hau nĩho tũmicaga Ngai. Ũgeciria kĩrathimo gĩaku no kiumire mwena mũna, Ngai angĩũka na mwena tofauti ndũngĩmũrecognize. Na reke nĩ njĩraga andũ responsibility nĩ kũhoya. Ũrĩa Ngai egũcokia mahoya macio we don't know. Tũtiũĩ Ngai egũcokia mahoya macio na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ metagwo Maritha na Mary makĩhoya Jesũ ndũke ũhonie Lazarus. According to them Jesũ kĩama kĩrĩa kĩnene mũno angĩaringire nĩ gĩa kũhonia, no Jesũ oigire atĩrĩrĩ reke akue nĩ ngũmũriũkia, tondũ nĩ Ngai na gũtirĩ ũndũ ũngĩmũrema. Ndĩrenda kuuga atĩa? Jesũ nĩ arĩrĩire itũũra rĩa Jerusalem. Ũngĩthoma ibuku rĩa Luka 19 mũraini wa 41, Luka 19 mũraini wa 41 maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, na nĩ Jesũ ũrarĩrĩra itũũra rĩa Jerusalemu. Na rĩrĩa akuhĩrĩirie itũũra rĩrĩa inene rĩa Jerusalemu, arĩona akĩrĩra nĩ ũndũ warĩo, akiuga atĩ narĩ korwo ũmũthĩ we mwene nĩ ũkũmenyete kĩrĩa kĩngĩkũrehithĩria thayũ, no rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhithĩtwo maitho-inĩ maku. Nĩ maita maigana Ngai anakũrĩrĩra kĩrathimo gĩaku nĩ kĩroka, no we ndũngĩkĩona tondũ wĩtĩkĩtie kĩrathimo gĩaku no kiumire mwena ũyũ.
Iukona brother ucio akageria gukugeithia akageria gukwarĩria no tondu meciria maku mundu uria ugaka kuri no nginya ukagitwara mutoka no nginya akorwo hana njĩra fulani ukaga kumuona maitho maku magatuĩka blinded ta Jerusalem ukaga kuona visitation yaku ukaiga muhonokia wakwa ndagiuka kuri ni na ndigiri muhonokia wakwa no kire kuri ni na limousine no kire kuri ni na njĩra fulani no kire kuma estate ina iwa mundu akwira ikaraga kwa kugwetera ikaraga hihi Israel kana kundu fulani ukona ucio ti wa kirathi giakwa ukamu dismiss na ni Ngai uroka gugucerera no maitho maku magatuĩka blinded ukaga kuona gucera kwa Ngai. Ni maita maigana my brother my sister Ngai anakuririra tondu we wirathimo ciaku kana unene waku no umire njĩra fulani. Okorwo ni kuri lesson ya bata Jesũ aturutire ni ati unene wa Ngai ukaga o ta undu wa kawaida wambagĩrĩria na njĩra ya kwĩnyihia. Na reke ngwĩre andũ a Ngai maandĩko maugaga ati kĩambĩrĩria kĩnini gĩtingĩgiria ũkagĩa na thutha mũnene na nĩ wega twambĩrĩrie ku embrace maũndũ manini. Kaũndũ kau kanini Ngai arakũhe ndumucokerie ngatho ndumutie no mũgoce. Na reke ngwĩre mũthenya ũmwe nĩko gagatuĩka kĩama kĩrĩa kĩnene mũno Ngai agakũringĩra. Tutigatuĩke a kũhinga maitho twage kuona Ngai agĩtũcerera tondu thĩinĩ wa meciria maitũ Ngai no atũcereire na mbarathi no atũcereire na njĩra fulani. Wathani wa Jesũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ndũkaga na maũndũ marĩa manene ndũkaga na ngwa na marurume ũkaga na kamũgambo gaceke kamũgambo ka ndigiri kamũgambo ka mũndũ ũcio ũrarora mũthĩ ũkarigwo no aime kĩndũ nĩ kĩndũ kĩega kĩnguma Nazarethi. No reke ngwĩre ũngĩthingata kĩrĩa kĩnini Ngai akũhete no wone wathani wake no nene wake ũkĩongerereka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai akũrathime. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitana hamwe naniĩ. Ngai agwĩke wega na tuĩke wa kuonekanĩra. Tutika dismiss tondu tunini tutigatũigino turigwo gaka nĩ kanakũ ũndũ mũnini Ngai thĩinĩ waguo nĩ ũkũraga no gatuĩka ũndũ mũnene. Reke tũhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na watũririkania atĩ ti hingo ciothe ũkaga na maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Maita maingĩ ũkaga na njĩra nini. Waingĩrire Jerusalemu na ndigiri andũ acio makĩaga kuona ũnene waku makĩaga kuona ũthamaki waku. Nĩ maita maigana hihi Mwathani wanatũcerera na njĩra hũthũ tũgakũ dismiss tweciragia no ũkire kũrĩ ithuĩ na njĩra fulani no ũgoka na njĩra na tũkaga gũkuona. Nĩ ndahoera my brother na ndahoera my sister ona niĩ nderirikana mbere yaku ngĩhingũra maitho maitũ ma kĩroho nĩgetha rĩrĩa watũcerera Mwathani tũgatuĩka a gũkuona. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristũ Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa fellowship yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Karathi Harun my brother nĩ ndakuona. Ngai akũrathime nĩ thengiũ mũno ũndũ wa kwĩrorera. Eunice Gathara thank you so much my sister. Lilian Gacoki nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona my sister thank you mũno. Na Patrick Iburu mwĩkĩrathimo. Ngai ndokaga na maũndũ marĩa manene ndokaga na ngwa na marurume okaga na tũndũ tũrĩa tũnini. Tũtika dismiss Jesũ tondũ nĩ oka kũrĩ ithuĩ na ndigiri. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũtithie thayũ. Ngai amũhe ũhotani na maũndũ marĩa mothe mũngĩka matuĩke ma kũgacĩra. Asanteni sana. Nĩ thengiũ mũno nĩ gũthikĩrĩria. Asanti.